What's up, guys? They call me Kijana wa Onsongo, and you're hanging out with Joy from Nairobi TV. Joy from Nairobi TV. Tuko hapa ndani ya Nairobi TIV. Na niko hapa na Joy mwenyewe, guys. Subscribe to this amazing channel. I shall behold man no more with the inhabitants of the world. Mine age is departed, and is removed from me as a shepherd's tent. I have cut off like a weaver my life. He will cut me off with pining sickness. From day even to night wilt thou make an end of me. I reckon till morning that as a lion, so will he break all my bones. From day even to night wilt thou make an end of me. Like a crane or a swallow, so did I chatter. I did mourn as a dove. Mine eyes fail with looking upward. O Lord, I am oppressed, undertake for me. What shall I say? He hath both spoken unto me, and himself hath done it. I shall go softly all my years in the bitterness of my soul. O Lord, by these things men live, and in all these things is the life of my spirit. So wilt thou recover me, and make me to live. Behold, for peace I had great bitterness, but thou hast in love to my soul delivered it from the pit of corruption. For thou hast cast all my sins behind thy back. For the grave cannot praise thee, death cannot celebrate thee. They that go down to the pit cannot hope for thy truth. The living, he shall praise thee, as I do this day. The father to the children shall make known thy truth. The Lord was ready to save me. Hallelujah, hallelujah. Welcome to my YouTube channel where we preach the gospel, where we will talk about love, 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 love. Goko ni wendo wa Ngai twaragiriria. Wendo wa Ngai ndohana wendo wa mundu. Now Psalms 103 verse 3 kaiga, he who forgive all the iniquities. He who forgives all your iniquities, who heal all your diseases. Niwe Jehovah Rapha. Turaria niki ndaho iga tuhure Isaiah 38 ni ndo wake. Isaiah ne atumirwo kwe mundu wetagwo Hezekia. Ti Hezekia ni Hezekia. Akirwo akamwire atiriri, ndwari ino urwarite ni ugukua. O tore ndagitari angiguthima akwire murimu uri uri naguo hari okinyite we no ugukua. No ndagitari ndakoragwo akuite kiugo kia muico, we mwene niwe ukoragwo na kiugo kia muico uri okwaria na Ngai. Isaia ni atigire amuhe report na agithie. O tore ndagitari agikuhe report, uko ni utwaranaga na Ngai ni munabii urehaga report. Ndauga o niki ni agitigeirwo report, no nake ni arorire na ruthingo. Gutire mundu tari mehia muhuro wa riwa, no ni arorire ruthingo-ini akiririkania Ngai wega wothe aneka. Na tondu ekire ni ti maundu mothe mega kuri Ngai, mongi ni mega kuri andu. We ko please andu nawe na ringi we warihiwo na ngatho cia andu. Nuko maundu marihagirwo guku thi na kuri marihagwo ni Ngai. Iro kwirwo maure meritwo Bible-ini guteithia muthini, mundu wa ndigwa, icio ni Ngai ukorwo ukirutira ngoti. Icio nicio urugamagia mbere ya Ngai. Kiyo gathomithite ciana cia jirani, kungi warutire ugihoya shout out. Shout out iyo irihagirwo guku thi. Iyo ndungirugamia mbere ya Ngai. Shout out cia thi irihagirwo thi, no cia Ngai ni Ngai. Ezekiel ni ekite maundu mega mahutitie ngoro ya Ngai, maria thiini wa muturire wake ni amenyete. No ni ari ciugo iria amenyaga ngirugamia mbere ya Ngai, kana maundu maria mega angirugamiria Ngai. Ni acokire na ruthingo-ini, ni arorire na ruthingo-ini akiririra Ngai na akimuririkania. Isaya oyo munabii ugutumitwo mwire ni egukua, erirwo coka kuo kamwire twamuongerera miaka 10 na ki na igana, ndamuongerera miaka 15 ya gutura guku thi. Ni na ni gitumi gia kuga ni tuthome nyamu ino ri ndiraiguire kiha muno muthenya wa ira, ona ndirari address ndeto icio ira ndaiga ndikwaria ira, ndaiga njario muthi. He miario iraririo ni muheshimiwa, ni mugathe, na ndigutinda ngitariria muno tondu ni twayo na mbere na ndio ni kitwaregire kwa ikinya riu twaria twaigire ni turaiguire thibitari guku na tugikira miario yothe tugikira. Na Kenya tutietereire kugia na andu mekumuhoera. Aingi ni aria megukoma makenda akue maugage ni marathite. Indu ihoro wa Kenya ni muremenyera, andu othe marahoera mundu gikuo nigetha mauge ni ndonetio, ni ndaigite, ni ndonete kuri andu 7 megukua, ni ndonete twendi meyathie, ni ndonete ngaki. Ithuĩ ta show ya Shiro Inokland iria hunjagia wendo na tukauga ni tuhetwo bunguro thiini wa Mathayo 16 muhari wa 19 ni njitikite ni tuhetwo bunguro cia kuhinga na kuhingura. Na ngetikia uguo Psalms 103 verse 3 Ngai irauga, na ngetikia Isaiah 53 verse 5, na ngetikia Mathayo 18 muhari wa 18 ni ciandikwo hau ciothe ndiragweta ati kiria tukahinga twi guku thi gikahingwo matu-ini, na tukiria tukohorithia twi thi ni gikohoro iguru. Koguo ni twahingithia gikuo giake. Ihinda-ini riri Kenya tia gutigwo ta ciana cia ngoriai. Mwambe munyite hatiri, gutire na Raila opposition mutikaria. Mugathe angituika ni eguthii umuthi
ucio bururi ni wahana ta waharagana kabe njogo tumenyaga aritaire na gitio te bururi wanja wina mundu ungikorwo mediator wa kwarianiria mediator wa mabururi ni kuri mediator thi na matuini imatuine ni Kristo no thi ni kwendaga mundu powerful na mundu warikirie wira na gitio giake akorwo ari ha gikuyu-ini gutire mundu mungirugamia uria mungirugamia tha ici aretherwo uria nake kweherio ni maranya no gacagua ndari arakia power ya gutuma akorwo ati no arugamio mbere ya andu kiria tugwika ni kuhingithia twi guku thi na ti ngatho turacaria kana ngumo ithui ni mwe tutigaga ngumo ati thomagwo guku turaiga tukuga turi othe tugwitikaniria ithuothe ugikoma ndugakome uterite Ngai ni twarugamia ni twakoma ni twaoraga roho wa gikuo thiini wake ndegukua ni egutura murimu ucio ni uhonagwo mundu etikia Ngai tukurugama on behalf yake twirire Ngai otos Ngai ucio wamutwite muthamaki na agitwara uthamaki thiini wa nyumba yao no gitura tondu ngiona acokereire murio wari mubango wa Ngai umite kuri ithio roka kwi murio ona twetarire migundo na twaga kuheo as long as Ngai ni amenyete the reason why amuigite hau rimwe twaragio na mukamenyaga ni kuri Ngai uria wigaga mundu no ramuhete miaka iyo aramuhete tutire rende gutigwo guo hatari mundu onake ndagite okawege kiire Ngai kari angirugamia no tukurugama ithuĩ twita a Kristo na Gikuyu ni tuhetwo hinya na wathani ni tuhetwo hinya na wathani na munyite uguo gutire mundu tari na hinya na wathani gutire mundu kwigocithia na gikuo giake na gutire mundu gukorwo atete uri uronko muhoera gikuo ate nigetha akaiga gari munabii akua ribe gikuo kiu githame kwa family iyo giuke gwake gutire mundu gukorwo aketerera ati mundu toyo akue tutigwo tuharaganite woyo kumuhoera gikuo uthie na gikuo kiu uguo niguo tukwira Ngai ni tuhetwo safi ni njitikitie twina roho mutheru ni njitikitie roho ni orire njitikitie turi na roho wa Ngai ni twaheirwo safi riria cianairwo Petro Isaya thiini wa Mathayo 16 muhari 19 he safira nengeranwo ni Kristo na ikineo Paulo no ngikorwo wina access kiria wahinga thi kihingagwo iguru na kiria wohorithia withi kiohoragwo matuini na nie njitikitie Mathayo 18 muhari 18 yaragia ma to ndanarugamia maundu maingi ndanarugamia ni ona igoti riguthia na mbere rikaharagana rigathira akorwo gutire mundu guka ngera Ngai o murango ndukanahingurwo muthenya ucio kaigua jaji ni arwaririe ngao ni akire anga atia muthenya ucio kaharagana ugathira uguo mugeterera date ingi na ni tarari no ndiramenya muthenya ucio ngithio ni undu wa guguthio uko kire twahinga thi ni kihingagwo iguru na mwitikio guo ni ngiuga ndugoka handu ni ugutira to ni God na witikia ati kiugo giki tutiahenirio gutire kindu kigata gwitikia Ngai ni gwitikia ciugo ciake haha ugete ati kiria mukahinga ni kahingo iguru na witikagia ati kiria warugamia ni kirugamaga ona gikuo giki ni twarugamia na no gikurugama gitigothi na mbere hau ndagitari arabangite gitigathi na mbere na ndegukua ni egutura murugamie kiugo kiu gia kuga ati Ngai ucio Psalms 103 verse 3 he who forgives all the sin and heal all your diseases Christ Jesus arathitwo nginya ni Isaiah 53 verses 5 ni undu ifoko iria kuru ni undu ifoko iria ahuritwo ciaruo ni undu wa thumbe ya meigua kerirwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndegukua ni egutura no nginya murugamie gikuo no nginya murugamage na roho cio mundu waciaritwo ni muthamaki no muthamaki ona thi ya kiroho mungirugamia undu ni rugamagi iguru nio ikaine matuini na tondu arikirie wira wake na kirauni giake ario na kiori ndaimire na mbara ri na gucinirwo nyumba na ki kwanguo Gikuyu-ini turi ona muthamaki kwanguo mungira Ngai kaundu mundu ucio ni ekigire uru othe ni warugamio no ri kumuhoera uru tenigetha akegocithia na gikuo kiu Ngai agithamirie gwake Muraika Mikaeli akihuriririe nginya gwi ciana ciake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutire rende kumuthika ndegukua ni egutura nigetha Ngai ature arahaga mawiko make na nigetha na Uhuru ature arahaga mawiko make bururi wale mari moyo ona Ngai ature gocithitie kiria kirugamie thi ni kirugamagi iguru Psalms 118 verse 17 ndegukua ni egutura nigetha akore wa mbere kuga murimu ucio ni uhonagwo tondu wena access ya guthie thi ngima akimenyithagia thirikari cia nja te undu uyu ukoragwo ari curse nikio tari kiwa ukoragwo ari wa Ngai nigetha agakorwo rumwe akurugama na microphone akira mathirikari manja akira Bill Gates na ari angi undu uyu ni umite kwi Ngai no twende onake Ngai akahunjio ni mundu ta Uhuru agakorwo nuo kahunjiria Trump na ari angi amere tigai kuhenagia ndu nduri dawa na ndu macokerere Ngai thi yothe thauti yake ni nene tondu ni mundu munene oguo munene no gwina kayo gake guthie kuraihu
no guo ngihota kwira andu ta Obama thondeka mucemanio kwa UN thondeka mucemanio kuna UN United Nations ikaraga igwentere cinyuothe ikarai thi ndimwire muhenagia ndu murimu nduri ndawa niki mutira ndu macokerere Ngai. God is our healer. Eni witikitie Ngai nduri kundu thiaga na kiria kirugamie thiri ndakurire gwa kurino na kiria kiahingithio ni kiahingago iguru. Koguo ni njitikitie ati kiria twahora rira cokire ngimenya maundu mothe me mandiko-ini ndairaga kurino nio mena pato ni akurino. Kumbe ni mandiko mathomete magetikia na magaikara ta Ngai. Na nikio ona Uhuru ni mundu akurite na ukurino tondu ithe ni etikitie ugikuyu na ukurino muno. Koguo ni moe nio yo nake ena hinya rurimi. There is the power of the tongue. Tandika ivasi ira yugite rurimi rwi hinya akiaria akaugaga we ndegukua ni egutura nigetha arahage mawiko ma Jehova. Akiaria akaririkana Psalms 118 verse 17 akiaria akera Ngai. Isaiah 53 verse 5 rega iboko iria Kristo ahurirwo niguo twahonire. Akiaria akaririkania Ngai. Isaiah 38 ati ona Isaia atumitwo akere Hezekia ni egukua amwira ni ugukua. Hezekia aririkanirie Ngai wega uria neka onake ndagite ciana riheire thukuru ndagite ciana karia ahegurire muthini ndagite migunda aheanire na guku guo IDP ndagite maundu agira Ngai onake ario mkundu ahunirie andu irio cienda ario muci akorire kirarirwo kiheana irio ndangihota gutuhe Kenya ngima no kuri o mundu aheire mwana ndekihurwo makiria bara ya ciari. Koguo ri hario kaundu tungira Ngai ona ithuĩ na Ngai arugamie tutigwitikira ngoma egocithie nake aca ithuĩ turamenyire mbere tutikwenda gukira rucini rumwe tuigue ta ikucithagiria ta message ya Raila uria irokire anawea na hunjia othe marekuna marehitha mamenya ni gwathuka. Ithuĩ tutigwikuna ta tutikurugama twirorere tondu twina hinya na wathani. Koguo mundu wothe uwi ni muhoi Ngai ukira wendani ungiuma naku muhoi Ngai ni okire wendani ungiuma naku muhoi Ngai ni Saitani ehithite rungu rwaku we ndukamwite ritwa ndakae kumenyeka. Saitani ehithite rungu rwaku we ndukamwite ritwa ndakae kumenyeka. Saitani ehithite makanitha-ini riu kuri ahunjia merite andu ao merite kanitha ciao macikiritie. I had a dream ni makanio ni Jehova no rio kuratha urathi wa gikuo githie gwake. Mandiko manjira atiriri thiini wa Isaya ko ni muthikiriria hau kienda Ngai ndegocithagia na mundu mukuuri kaburi-ini egocithagia na uria uri muoyo niguo amutungate. Gikuo na mbirira-ini ukiri-ini gutire na kugoca Ngai. Ngai agocagwo ni aria mari muoyo. Ni Ngai waria me muoyo indire waria akuo ona Ngai ndetereire ukue niguo mugoce. Kona muhunjia ucio ukaga kuhoya ari mukure ndo ukaga guteithia agiro kinya ni kuhurwo bara angiko ri muku tondu wi moyo ari na chance ya kuhingithia tondu ndugakinyanire gutire gikuo gitikiritio kia premature thiini wa mandiko twiragwo tukongererwo miaka tugakua ni ukuru no ti murimu gukurob miaka ona we urathikiririo mutheno ko witho yakwa murimu gukurob miaka we ni uranitwo na Ngai kana ukahitiria ndu ugathitangwo na we mutwire e murimu goka. Saitani ethagwo murango uria kuingirira oko ni munyitaga kirira kia Ngai kia ndimurutaga guku tikirira kingi ungimburirwo ni ahunjia tondu mutikamahe mbeca mamuhoere no thiri ni ati ni ithuĩ tukuĩte bunguro cia miturire itu ona yo cio ngi no cio ngi kiria twarugamia thi kirugamagio matu-ini na kiria twahingurira ikahingurirwo iguru. Kahe mundu uranyita ndirauga Faith Bogo ite tu karibu sana ndageithika. Oguo niguo gukihana andu a Ngai tuthii na mbere na message oku tuhunjagia kirira kia Ngai mutura muoyo tutirinde gutigwo tuhana andu a Ngoriai kana andu a Ndigwa gutire na mugikuyu powerful ngirugamia andu ate ngirugama mbere ya muingi akarie kana ungikoso andu angiona onokorwo ndaragia muno mutini turamenyete gitumi na nikio kurakiritwo Kenya guhana ta kwagaite tondu nake no kwa ona riria aria ni kwirutira kunene ari tondu akoretwo akigua urugwo ihinda inene ti ihinda inini ona riria okite America maita maigana ona ni twamenya geko. So oguo niguo ukihana tunashika Grace Maina muhoe mutigakome mundu wi Kenya na wi America utahoete Ngai na ukamwira vasi icio ndakwira ririkania Ngai na vasi icio ithu tutikaundu twigocithie kana twiganithie twikaga tondu niguo Ngai atwirite twekirirwo wendo ucio ni thiini witu ni Ngai iko wina Kristo thiini waku maciaro ma roho ni gwika wega maciaro ma roho ni wendani maciaro ma roho ni kunyitanirira ni kuruirira
tondu mbari iria turuaga thiini wa Ephesians 6:12 ni ta icio na ikorwo kwi roho wathiriirio aria marathiriria Luka 10:19 uraiga tucikinyange cirugurwo makinya maitu roho wa gikuo na muhoi ugikorwo agitiria mundu gikuo twamuiga rungu rwa makinya maitu always in prayers. Yes, that will be a specific prayer. Wanjiru wa Gikuyu ihoya riake personal te gutukania na maku na mangi woe ihinda riake tuire Ngai kaundu tiagite undu mwega tungikinya ati tugatigwo guo Agikuyu no nginya tunyitanirire haha ni oheragwo no nginya tuhoere witu tutire ready gutiganio o uguo gutire kuragio no umwe muthamaki uroneka ngirugama arugamirire Gikuyu as a family anikio muharaganite o anikio gutari wendani Gikuyu-ini. Yes, ina mwigo jaragi horo wa fake pastors senga matige kuja oroto no rire rwitu ruforanaga rukithukanagiria maundu maria mangi matihunjagia Ngai mutura moyo ona konio maroria cia hunjio the makanitha marenda mundu akue nigetha makauga ni maronetio mangiroto matamai mao to ne hunjia maheni wajanja rirajire kuga mamenya ne kuma mamenya ni murori matiri marathago matuhu kosa mukanji iroto icio kiria gikanje the gikanjago matuini na mwire Ngai akirie ndumiriri icio ciothe cia maheni mwina hinya rurimi rwi hinya muno gutire ndumiriri ngithiururuka Kenya mwire Ngai mundu guriukaga na ndumiriri cia maheni akahoro strike kanua ni Ngai mundu akamburo rurimi ruothe ni Ngai rugacomoka kanua so gutire kiri kiruta ndu gutura ninyi mwetereirwo murathe mutamuke ndumiriri cia maheni thire bururi-ini wa Kenya to mutikamenya mukirwo ndeto cia mana cia maheni muri niki tweterere wekirwo Ngai ereka kwenda gwake ni wendi wa Ngai tondu muhunjia wanyu ni araigire ni ugakorwo kuo they will be done nake Ngai eka kwenda gwake te ko horithagia ikuo itari ho cirarathwo ni andu nigetha matuike ati ni anabii ni maritie ni monete makirathira andu ikuo ucio ti wendi wa Ngai ni wendi wa andu nigetha amenye kuhita ngima muno nigetha atio ni andu aria arathagira mukamenya mandiko ni mugakena gutiri Ngai uhana uguo Ngai ona wendi wake ti ngue ndi Wanjiru wendi wake ni ndure nigetha ndimugocithagie wendi wake ni ndure muoyo tondu rucio ni akahuthira Ngai ahuthira gocio ri muoyo ti ucio mukuo ni arakwira ndarani ucio mukwira ni ndi ndi muoyo na nikio Hezekia mwirire arorire ruthingo kimuririkanie to maundu twire kiongererwo miaka 15 ona ithuĩ witu turenda ongererwo na kibao ona thate ngihotekeka nigetha ature ni undu wa kwenda kwa Ngai ni aritaire na tuhoe Ngai ona ke enjoy retirement yake agakura akature mutogu yani agatura akenagirira tucoco twake na generation to come tondu retire ndithari gite arenda ri tungiko tukimuhoera uru riku no nginya twicirie keri twitandu muhoi Ngai wi hau na ni hoyaga Ngai akaigua ndakuhe murigo ucio ubati gukua murigo uyu tukigukua. Yes, ndranirira biu Keni o kana na 416 andu manirire biu no nginya tuhoere mundu witu unite declare victory over his life in Jesus name amen terekenuthie ndumiriri icio cia maheni na cia ikuo nicio tutarenda kuigua Kenya kana NK1 nwekugite ati to nanda mu support ria gore support mundu rari orimi TNK1 ni uri kugite tondu Keni ndona cokeria mundu na ndacokera ani namenye kugite ati ni atiga gukua muoyo nake no ndi makua muoyo ndagitari iguru ndagitari has just a healing power healing power he just gukuhe dawa nake Ngai agakuhonia he verse ya Bible yugite gutandika ihaha verse ire yugite ndagitari ni guthondeka mundu nake Ngai agakuhonia ko ngia kumenya marutithanagia wira maria aya ti ndagitari uhonanagia ni Ngai utuaga itua ria kuhonia ndagitari no guthondekaga ati Bible ndio ni kuri ndagitari ria thea the physicians na nikio Jesu igite atiriri muronu uthia thibitari those who are healthy have not need to see a physicians iko in Matthew 9 verse 12 ero kona moyo thibitari ciari okuo uria murwaru ri uria murwaru no thia gwetha ndagitari athondeko uria tari murwaru thia gwetha physician na Jesu augire kago niyo ni kwari thibitari na niyo ni kuhonanagia na nikiahonanagia na Jesu ahonanagia mirimu yothe tari dawa nigetha mukamenyaga mirimu ĩ dawa ni tari dawa
ĩrĩa waigua mũndũ wa thĩ nĩ aremwo ĩkoragwo ya Ngai rĩu hau nĩ hatigagĩrwo Ngai. Nĩ ndarahona atĩ athiĩ akarũgame akahũre Ruto macenjanie itĩ kana atigĩrwo gĩtĩ, we nĩ arĩkĩtie wĩra wa itĩ. Arahona enjoy mũtũrĩre wake atigĩtie gũkũ thĩ atungatĩre Ngai harĩa ekũhota. Koguo ndagĩkorwo ethurĩti gwĩ thirikari kana kwĩ mũndũ. The doctor treats and God heals. He advice ya Bible yugĩte ũguo nĩyo ndĩrenda mwandĩke nĩgetha andũ manyite. Worship the Lord your God and blessing will be on your food and water. I will take away your sicknesses from among you. Any Exodus no meritwo guo. Exodus ciana cia Isiraeli kiuma kĩrĩa Misiri. Exodus 23:25 verse 25. Worship the Lord your God and his blessing will be on your food and water. Wĩtĩkĩrwo nĩ irio na maĩ. I will take away sicknesses from among you. Ngũmũruta mĩrimũ ĩrĩa thĩinĩ wanyu. Ngai nĩ mũrutaga mĩrimũ thĩinĩ wa andũ. But ndũkanakue ngoro ũgakorwo ũkĩratha ikuũ na kanua gaku we mwene. Nĩkĩo wĩragwo the power of the tongue, rũrĩmĩ rwĩ hinya wa gũkua muoyo na gĩkuũ. Koguo rũrĩmĩ nĩ rũtamũkaga no ũkire uge nĩ ndĩrona ta ngũkua tondũ ndĩrona ta ndĩ thabarĩ-inĩ, ndũrĩ thabarĩ ũrathiĩ na ndũrĩ kũndũ ndũrona. Weherie meciria macio nĩ ũrona kana nĩ ũrathiĩ, ndũthiaga ĩkorwo ndũgũtamũka. We nĩ wohũraga mũhũri. Ndagĩtarĩ no kana thĩ ya kĩroho no kwandĩkwo gĩkuũ, no we nĩ wetereirwo ũtamũke nĩgetha kĩhũrwo mũhũri. Koguo ndũkanetamũkĩra ikuũ. O ta ũrĩa wĩragwo ngĩtinda ũkiuga niĩ ũyũ thĩna ndiĩ tũkaimanwo naguo nĩ ta covenant twarĩire naguo. Nĩ mũhũri wahũra ũgũthĩna nginya ũgakua we. Niĩ thĩna ũyũ wakwa kana niĩ mũrimũ ũyũ wakwa nginya nĩ ũrehĩtania naguo, no mũhũri ũhũragwo thĩ ya kĩroho. Ko mwahingũka maitho ũrĩa ricerire kĩrĩa etagwo atĩa kamũthuri karĩa kamwĩrĩte nĩ karetigĩra matikahũrwo mbara, etagwo Ngerisa kana Ngerisa tondũ nĩ rĩrora something akĩmwĩra korwo Ngai akũhingũra maitho wone arĩa mena ithuĩ nĩ waingĩ. Kumbe kwĩna jeshi araika hana maroboti ĩtoranĩte nao mathi makarũe, no we arona eika, arona no niĩ ena eica etagwo atĩa Ngerisa tandĩkai hau jahazi nĩ to jahazi rĩkũraga jahazi nĩ anjĩtie complain tondũ arona rĩu tũrathiĩ kũrũa na andũ acio nĩ tũtirĩ na mĩguĩ, tũtirĩ na indo cia mbara, tũtirĩ na kĩ. Akĩmwĩra thikĩrĩria, korwo Ngai akũhingũra maitho pacha wone jeshi ĩrĩa twĩnayo nĩ nene kũrĩ o hĩndĩ ĩyo akĩmũhingũra cũria maitho, o hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmũikũrũkĩria kĩũndũ akĩona onire tarĩ roboti ikuĩte mĩguĩ ya mbara. Arĩa menao nĩ waingĩ, you have the majority. Koguo na thĩ ya kĩroho rĩrĩa watamũka gĩkuũ, thĩna, mĩrimũ, no mĩhũri ĩhũragwo ĩgakuma thutha. Rathaga mawega, nĩkĩo wĩragwo ũkĩra rũcinĩ ũkĩga fearfully and wonderfully made rĩrĩa weyona niĩ ndigũkua nĩ ngũtũũra rĩrĩa weyona ũkerora gĩcicio-inĩ ũkaratha maũndũ manene. Aiga niĩ Wanjiru, I'll be the head and not the tail. I'll never be defeated in the name of Jesus. Ũkerathagĩra maũndũ manene. Mandĩko no kamahũra mũhũri na mandĩko. Kwa Ngai nĩ kiugo gĩtũmaga nĩyo katimba ya matu-inĩ nĩwe tũũraga. Mandĩko thĩinĩ wa Psalms 118 verse 17 marakĩnjĩra ndigũkua nĩ ngũtũũra. Ndaigua mũndũ ũngĩ akĩũhũthĩka na gũkũ no mandĩko maranjĩra ũũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahũra mũhũri wa kuga niĩ ndigũkua. In the mighty name of Jesus. Na ndandĩka rĩtwa rĩakwa na karamu ga thakame ya Jesu. Ndarĩhũra mũhũri wa thakame na ndarĩhitha. Ndarĩtobokia kuo. Nĩ kũndũ ũngĩndwara ona mbica ciakwa ciothe nĩ kabe na thakame ya Jesu. Ona mbica ĩno ndĩ haha thiĩ ũkaroge rĩu ũranyona. Nĩ ũndũ ũngĩka ndĩ thĩinĩ wa thakame ya Jesu, no ambire tũrĩkanie kũu nĩguo ndute. Nake Ngai ndangĩnena moko-inĩ maku. Nĩ ũndũ ũngĩka. No nginya mwĩhithage thakame-inĩ ya Jesu. No kĩario ũgakorwo minĩte. Always speak positively, always about your life. Tondũ andũ aingĩ tũtigakũrathĩra wega, tũrĩrathaga maũru. Koguo ũngĩkorwo ũkĩrathĩrwo ũru nawe wĩrathĩre rĩ, nĩkĩo wĩragwo ndũkeroge warogwo, ndũkerume warumwo. No ũkorwo nĩ wakĩrumirwo rĩngĩ nĩ watigĩrwo kĩrumi nĩ cũcũ Onyonga nĩ warĩgire gwĩka atĩa, ndũkerume. Tondũ kĩrĩko kĩarĩ gĩotũrĩka matu-inĩ gĩtiandĩkirwo, we nĩ waiguire na kanua ũkĩgĩa na guoya. No kĩrumi gĩotũrĩka gĩtagwo kĩrumi thĩinĩ wa Proverbs, tandĩkai hau nĩ ha. Kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩkũrĩa. Ona gĩatũũra nĩ andũ mariugaga nerirwo nĩ nyina ndakanamũthike, erirwo nĩ nyina ndakananyua ũcũrũ, erirwo angĩgakua ndakanamire. Ũgĩtũũra na mamira tĩ nyũkwa nĩ augire kaĩ na ngoma kĩu ti kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi, to gĩatigwo nĩ mũndũ mũrĩu, mũndũ mũrakaru, mũndũ kĩ nĩwe kwĩra andũ makwĩra ngũrĩra njohi kĩrĩti kĩgima, warega kwĩra ndũkanethũe. Ũngĩkĩigua mwĩthũa tondũ gwĩkora nĩ wĩthũire. Daughter of Christ nĩ Proverbs 26 imĩandĩke hau. Ndũkanethũe na gwĩthũa ngũigua rĩmwe mwĩthũa ndĩthũe rĩ, ndigũgĩthũa ngũrũke kana ngĩkuĩre hau hau. No nginya mũkaroraga maũndũ mangĩ.
no nginya ukera thimaga ukaiga thiini wa ritwa ria Jesu ni ndithwaga kwa sore ngikaigua kirumi gigitigwo noko kiratigirwo muru wa nyuka no waigua na matu maku gikanucire hau te mami wauga atia ati ndakanagure bura ndakanaheo ni ciana ciake tondu nakuhe yangikorwo ndauma ni akaheo thiini wa ritwa ria Jesu arega kugarura nauga niguo ndauga na niguo ndaiga mwire ni akaheo na ni akaheo thiini wa ritwa ria Jesu ndakanuca miario iyo hau no nginya ukanuce ndikanakurie we waigua no andu ingi makenaga reke atigirwo kirumi atiite muno ni thondekana ikirio ni gitonga matigira bio agiko niguo twikaga wakora coco wanyu ni ndatiga irumi kana mamu wao nigo thire kumuona thibitari akareka mwari wa nyina atigirwo irumi ciothe ciari turaina no araigua cenji wa mundu niguo thikiriirie matu make niguo maratonya no areire irumi ciothe ikanyitang'ania ni ndiramwirite oke kona thibitari ona mbeca ndanaregire irumi igakirekererio akenete nigetha akinye irumi ici ati wauga atia nginya akamurekondi nauga atiriri inde niguo kamukorora kwa miaka 90 na enda gutiga nawe na thina tondu nake ni akua na niguo irua gukorwo atiga migate no the maundu muturire niguo gitesama kwina nginya mpesa na paybill mbeca ni ciingirire thimu-ini arenda nake okue agutigira kirumi atiriri ndauga tondu matianguriire thimu ya tachi ndakua mabuate uraturwo nginya ni kuona uratiga ciana ciaku na thayo guku thi kaja gucitigira irumi ovyo ovyo kirumi kia nguku kirumi ni aregire kungurira nguku onake ndakanamirie angikaria nguku akaharwo ndungiakuria eko ni ukuria hindi aratiga irumi ukaja kuharirwo hau ici ni irumi itari gitumi cireo ni Proverbs 26:2 nicio jinga like a sparrow it is like a swallow flying a curse that is causeless a curse that is causeless does not alight kithomere haho gutire kirumi gitari gitumi kiu gia gutigwo na matharau na niguo ikoine no makiuga ni ndari ho na ni mami witu erire ngamwira na nikio konaga andu mari mathina mareika urona mundu ahunyukite athire media kundu kwari horo akirumi gitigitwo ni nyina ni mami ndari ho agikua na kiuga njire mwari wa maitu angikorwo ndekuthi kuguriha mugunda cia ngakwa ni gwika atia we no waiguire no urenda nake mwari wa nyuka nyitwo na kirumi kiu na ngena ndakanahika ni unyo na kirumi kiu tona nikianyitire na tondu agikamuceire haria kiariirio no ekemba kunyita muri athi no inyuothe ariemo na aciakuemo we ukwendete muno kirekererio ri no gakira urekondage kana wetereire ukinyie ri warega gukanuca mundu urakuagire no gukanio no ti gwitikirio atige aruma andu na aratiga ni undu wa wiru to ni athio nake no ngithura gutura guku ona kenda gutiga aruma andu ni arakua ri wika to matiga niki kiri matharau hiyo ni wana Stacy Apondi ukiwe gikuyu ni mari urimu ucio wa gukena muno mwari wa nyina atigirwo nginya ni uririkanagia muciari no ririkana kurumite gahindina no aririkana na hindi wathire gwake agitue murume agikwira ngatia no aririkana na mafura nanga no aririkana uraciongero murahe muciari maundu mekikire 1940 1950s nigetha atige kirumi riria arakua 2000 mugage ni kwari na kirumi kieritwo na we ni waiguire we ni we gikunyita ni we kiambagiririe tondu no mukigu breast kire akinyirira iga mugeni wa jana alisema ataingia leo haha to nginya mapema mwethe itakio ni kana haha